Taũkĩrwo. Na harĩ bajeti ĩrĩa ĩrathondekirwo, icigo ciothe cia ũmbunge 290 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iragairwo mũigana wa ciringi bilioni 62, icigo ciothe 290. No commission ĩno ya ithurano na mĩhaka, bajeti yayo ya mwaka wa gĩthurano ĩkaragwo ĩkĩrĩte mbeca iria igayagĩrwo icigo ciothe cia ũmbunge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mwa maũndũ marĩa matũmaga gĩthurano gĩa bũrũri wa Kenya kĩgĩe goro gũkĩra mabũrũri marĩa tũrigainie namo marĩa marĩ haraiharaihu na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika handũ kĩarũma. Nĩkĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia thogora ũyũ wa ithurano, tondũ ti ithuĩ a mbere gũkorwo tũgĩtabania ithurano, na bũrũri wa Kenya tiguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na nginya thĩ yothe handũ harũma, no gĩthurano gitũ nĩkĩo kĩna goro mũno. Ũmũthĩ tũgerie gũthũrima ndeto ĩyo thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Tũkwamba tũcoke thutha nginya gĩthurano kĩrĩa kĩa mbere gĩatabanio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kũhĩtũkio na ĩkĩanjia kũrutithio wĩra mwaka wa 2013. Tũrore bajeti kuma hĩndĩ ĩyo cia gũtabania ithurano ikoretwo cikaire atĩa. Mwaka wa 2013, na kĩu nĩgĩo gĩthurano kĩa mbere gĩatabanio thutha wa gatiba njerũ, twahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 32 gũtabania gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo. Thutha ũcio mwaka wa 2017 mbeca icio ikĩambata nginya mũigana wa ciringi bilioni 54. Gĩkĩ gũkinya rĩu kĩa mwaka wa 2017 nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa kĩanakorwo na goro mũno kĩrĩ gĩatabanio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma rĩrĩa tuonire wĩyathi. Mbeca icio ciarĩ nyingĩ ũũ atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarũmĩrĩire kĩa mwaka wa 2022 mbeca icio nĩ ciaikaikũrũkire na gĩcunjĩ kĩnini, tũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi ciatĩmagĩra bilioni 45. Nĩkĩ gĩtũmaga thogora ũcio ũkorwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene ũguo? Commission ya IEBC yugĩte atĩ gĩthurano kĩa mwaka twerekeire yaya gũkorwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 70. Kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩa goro mũno gĩgakorwo gĩgĩtabanio, ona gũtuĩka nĩ tũgĩeterera tũmenye bajeti ĩyo ĩgũkinya mũigana ũigana kana mbeca icio igũkinya ha. No maabitha a IEBC marĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge nĩ marakorirwo magĩtarĩria maya gũkorwo magĩkĩria mũigana wa ciringi bilioni 70 hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Gĩthurano gitũ tũkĩanjĩrĩria wa mbere nĩ kĩrĩ iturwa nyingĩ kana andũ aingĩ arĩa mabataraga gũkorwo magĩthurwo, nĩ gũkorwo ũthiaga ũgathura andũ atandatũ kuma president, ũgathura governor, ũgathura senator, ũgathura mũmbunge wa county, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge na nginya MCA. President nĩ ũmwe, ambunge tũgĩthuraga ambunge 290, na ũmenye harĩ iturwa ici ndũtarĩte arĩa akwamũrwo kũringana na watho. Ambunge a county arĩa moĩkaine ta woman rep nĩ 47, maseneta 47, magavana o ta acio, ma MCA 1450, na iturwa icio ciothe harĩ arĩa mathuragwo nĩ andũ 1882. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe ndereti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa athathaũri na ataaramu a ũtongoria makĩũria kana no nginya tũkorwo na iturwa icio ciothe, tondũ ningĩ mwena ũngĩ tiga ũhoro wĩgiĩ gũtabana ithurano, maabitha acio othe kana andũ acio othe a gũthurwo no nginya marĩhwo mĩcara yao, maheo ũgitĩri, maheo obici, maheo aruti a wĩra na nginya ngari cia kũmahotithia gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mbeca iria tũrĩhaga rĩrĩ ta igoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ ningĩ matũmaga thogora wa ithurano ũkorwo ũkĩgĩa goro mũno nĩ wagi wa mwĩhoko kana ũnyihu wa mwĩhoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mwĩhoko na njĩra ĩtariĩ atĩa? Arĩa maracindana iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ũteti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matihokanaga, maga kwĩhokana magakorwo magĩkĩrĩra commission ya IEBC mĩkana mĩhiũ na mĩkana mĩrũrũ nĩgetha kana ĩrĩ ta njĩra ya kweheria kwaga kwĩhokana kũu. Ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo magĩtabanio nĩ kwaga mwĩhoko nĩ maratathi marĩa tũhũthagĩra ma ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwaga gũkorwo magĩcabĩrwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika handũ kĩarũma. Ũguo nĩ kuga thogora ũcio nĩ ũgũthiĩ igũrũ mũno makĩria, tondũ tũthiaga gĩtarũ kĩngĩ nja ya gĩtarũ kĩa Afrika na maratathi maitũ nĩ mekĩragwo marũri maingĩ mũno ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ gĩakorwo na ũtheri ta ũrĩa kwahotekeka. Kwa mũhiano mwaka wa 2013 twanjĩrĩria haha thĩ, kambuni ĩrĩa yacabithirie kana yacabire maratathi marĩa mahũthĩkire thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 ĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha yũĩkaine ta Smith and Usman, na nĩ harĩ na ngukumio ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Mwaka wa 2017 tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai gũcabithia maratathi maitũ ma ithurano, tũkĩhũthĩra kambuni kana kandarathi ĩkĩheo kambuni yetagwo Al Ghurair. Mwaka wa 2022 twahũthĩrire kambuni ya kũrĩa bũrũri wa Greece yoĩkaine ta Inform Lycos Helos ya kuma kũrĩa Greece. Kandarathi ĩrĩa yekanĩrĩirwo mwaka ũcio wa 2022 rĩ, noyo ĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩka, na nĩyo ĩracabire maratathi marĩa marahũthĩrire kana marahũthĩkire thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kambuni ici ciothe rĩ, hatirĩ kambuni ona ĩmwe ĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kana nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Na maabitha IEBC ona arĩ aya erũ marũgamĩrĩire IEBC kwa ihinda rĩrĩ maugĩte kũngĩkorwo na mwĩhoko wa kũigana rĩ, to nginya tũthiĩ tũcabithie maratathi maitũ mabũrũri-inĩ ma rũraya kana kũndũ kũraihu, no tũkuhĩrĩrie gĩtarũ kĩa Afrika kana nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, angĩkorwo nĩ tũcabaga indo ta mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya passport citũ, na passport nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga mabũrũri-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ harĩa hothe wathiĩ, icabagĩrwo gũkũ, no maratathi ma gũikĩria kura tũthiaga nja ya gĩtarũ kĩa Afrika. Haya, gĩthurano gitũ kĩa mwaka wa 2017 nĩ kĩabunjire rekondi gũkorwo kĩrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ na goro mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya gĩtarũ kĩa Afrika handũ kĩarũma. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũikia wa kura ũmwe hĩndĩ ya gĩthurano kĩu ahũthĩrire ciringi 2000, ũkĩringithania thogora ũcio wa mũikia wa kura ũmwe na mabũrũri marĩa tũrigainie namo, bũrũri wa Rwanda nĩguo kana mũikia wa kura ahũthĩrire ciringi 760, bũrũri wa Uganda ciringi 1400 harĩ mũikia ũmwe wa kura, bũrũri wa Nigeria, na nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mena andũ makĩria ya milioni 200, mũikia wa kura ũmwe mwaka ũcio ahũthĩrire ciringi 1000, bũrũri wa Zambia ciringi 600, Ngeretha bũrũri ũtunĩte maita maingĩ harĩ ũtonga na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, mũikia wa kura ũmwe akĩhũthĩra ciringi 480, bũrũri wa India na aikia a kura a kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, marĩ na makĩria ma aikia a kura milioni 911, mũikia wa kura ũmwe ahũthĩrire mũigana wa ciringi 1000. No ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna milioni 55 tu, tũratanya gũkinya aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie kĩndũ milioni 27 kana 28, tũgĩkinya mwaka twerekeire mũikia wa kura ũmwe ahũthĩrire ciringi 2000. Tũkorwo tũkĩgeria gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga thogora ũcio ũkorwo ũkĩambatĩra. Nĩ twakorwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ kwaga mwĩhoko. Kwaga mwĩhoko kũu kũhutanĩtie na ũhoro ũcio twatarĩria maratathi, wa mbere gũkorwo magĩcabĩrwo mabũrũri-inĩ ma rũraya kana mabũrũri ma kũraihu. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ maratathi macio gũkorwo marĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũngĩoya noti ya mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, harĩa hothe wathiĩ nĩ wonaga rĩmwe mũndũ ũrĩa wanengera mbeca icio akĩoya mbeca icio agacimũrĩkithia ũtheri wa riũa kana wa thitima, akĩgeria kũrora marũri marĩa mekĩrĩtwo ma ũgitĩri thĩinĩ wa noti ĩyo, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mbeca icio itingĩrutwo cia mathara kana itingĩcabithio. Marũri ta macio marĩa makoragwo maratathi-inĩ maitũ ma gũikĩria kura makoragwo marĩ maingĩ gũkĩra marĩa marĩ mbeca-inĩ iria tũhũthagĩra. Koguo maratathi macio no nginya macabwo nĩ kambuni nene na cia mwanya thĩinĩ wa thĩ, tondũ nocio tu irĩ na ũhoti wa gwĩkĩra marũri macio thĩinĩ wa maratathi maitũ ma gũikĩria kura. Koguo ũngĩoya karatathi ga gũikĩria kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũmũrĩkithie thitima kana riũa, nĩ ũkuona marũri matarĩ maratathi-inĩ maya mangĩ mahũthĩkaga ma kawaida. Na ũririkane tũgĩka maũndũ maya mothe, gĩthurano gĩtabanagio mũthenya ũcio ũmwe tu, maratathi macio makaga wĩra. Hakoragwo rĩu na kĩbarũa kĩngĩ gĩa kambuni ĩngĩ kuoya maratathi macio ĩmathũkangie ũndũ matangĩhota kũhũthĩka rĩngĩ thĩinĩ wa hihi kũngĩgĩa na gĩthurano kĩngĩ, irĩ ithurano nini kana gĩthurano kĩngĩ kĩa mũthemba oro wothe, maratathi macio matingĩhũthĩka rĩngĩ. Kũngĩkagĩa na gĩthurano kĩngĩ ona kĩrĩ gĩthurano kĩnini, gũgacabithio maratathi mangĩ merũ, ningĩ magakorwo na marũri oro ta macio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũingĩ wa iturwa thĩinĩ wa gĩthurano. Nĩ twakorwo twatarĩria iturwa 6 na arĩa othe makoragwo magĩthurwo magakorwo marĩ makĩria ya 1880 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga tũhũthĩre mbeca nyingĩ harĩ gĩthurano gitũ Nĩ macira marĩa makoragwo magĩtwarwo igoti-inĩ kana magĩkinya igoti-inĩ. Tũngĩoya gĩturwa gĩa president kĩrĩ ta mũhiano, mwaka wa 2013 nĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ, 2017 gũkĩgĩa na cira igoti-inĩ na gĩthurano gĩgĩcokerwo. Mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ oro rĩngĩ. Rĩrĩa rĩothe kwĩna macira maya igoti-inĩ, commission ya IEBC nĩ ĩrĩhaga mawakiri arĩa mathiaga gũtetera commission ĩno igoti-inĩ. Mawakiri macio marĩhagia mamirioni ma mbeca na rĩmwe mabilioni rĩrĩa mbeca icio cia kũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na commission ĩno nĩyo ĩrĩhaga mawakiri macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcererwo kwa mbeca cia gĩthurano. Rĩmwe rĩrĩa IEBC ya gũtũmĩrwo mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mbeca ciacererwo gũkinyĩra IEBC ĩgacoka ĩgathiĩ harĩ kambuni kwa mũhiano ya gũcabithia maratathi, makamera rĩu rĩ, kambuni ĩno yaku Mũcoki, tũrenda ũtũcabithĩrie maratathi ma gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Kambuni ĩno ĩkera IEBC ngũbatara mĩaka 2 ndĩharĩrie wega. IEBC ĩkamera aca, tũrenda maratathi macio tũgĩkinya mweri wa 3 mwaka twerekeire. Kambuni ĩno ĩgakiuga nĩ tũgũgĩcaba maratathi, no nĩ tũkũrĩhia goro tondũ nĩ mwatũteng'eria, nĩ mũgũtũma tũteng'ere kana twethe indo tũtarĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ, kana twage gũkorwo tũkĩoya kandarathi ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhang'ĩra harĩ ĩno yanyu. Koguo IEBC ĩkarĩha marĩhi ma igũrũ kana ĩkarĩha goro makĩria. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ handũ ũkwendaga gũtumĩrwo gĩtĩ, bundi agakwĩra nĩ ngũgũtumĩra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ũkamwĩra aca ndĩrenda gũkagĩra gĩtĩ gĩkĩ rũciũ, akwĩre nĩ ngũkĩrara ngĩthondeka, no nawe nĩ ngũkũrĩhia goro nĩ gũtũma njage gũkoma nĩgetha ngorwo ngĩgũthondekera gĩtĩ kĩrĩa ũkwendaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga rĩrĩa mbeca ciacererwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ungumania. Gũtikoretwo na ciĩko nyingĩ cia ungumania commission ĩno ya IEBC, no nĩ harĩ na ungumania ũtũraga waragĩrĩrio wahanĩkire mwaka wa 2013 thutha wa kambuni ya Smith and Usman ĩrĩa yaheitwo kandarathi ya gũcabithia maratathi gũkĩrĩkana kũrĩ maabithaa a IEBC mahakirwo, na mahaki macio metagwo ngũkũ, metagwo chicken na gĩthũngũ, na nĩkĩo ungumania ũcio wacokire gwĩtwo Chicken Gate scandal. Haya, ũhũthĩri wa mĩtambo ningĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ matũmaga gĩthurano gĩkorwo gĩkĩgĩa goro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire ndĩarĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩmemerekia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe maumĩrĩra macio. Mũbango ũcio wanjĩrĩirie na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na nĩ thutha wa mbunge mwaka wa 2016 gũkorwo ĩgĩcenjia mawatho marĩa marũgamĩrĩire ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mĩtambo yanjie kũhũthĩka ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gĩthurano kĩna ũtheri na waragania. Na thutha ũcio ningĩ tukĩgũra macini cioĩkaine ta KIMS Kits, Kenya Integrated Election Management Systems, nĩrĩo cianjĩrĩirie kũhũthĩka na IEBC ĩgĩcigũra yahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 4. Macini icio ririkana rĩrĩa ciagũrwo ihũthĩkaga, no thutha ũcio ithurano iria iracoka gũtabanio thutha ũcio macini iria ciathũka igakorwo igĩthondekwo rĩngĩ, na iria cianyiha kana ingĩkorwo na ũnyihu tondũ ũikia wa kura, wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura no ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere o mwaka o mwaka, koguo nĩ kũrabatarĩkana macini makĩria nĩgetha IEBC ĩkorwo ĩkĩhota kũruta wĩra wayo. Macio igũrũ rĩa maũndũ mangĩ ta ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, IEBC gũkorwo ĩkĩandĩka maabithaa arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ceceni-inĩ itiganĩte rĩrĩa kwĩna gĩthurano kĩnene, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga gĩthurano gĩkorwo gĩkĩgĩa goro mũno. Kĩa mwaka wa 2017 arĩkĩo kĩrĩa kĩarĩ na goro mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Rĩu wĩ mũtaũkĩra tũikĩrie wona twacokererie tũkũmenyerie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria.